tondu andu aingi ni macambagia makauga atiriri ati gukorwo na atumia eri atatu ri ni mahitia. Ni ndiui mahitia, ndi ndathoma Biblia ikanyonithia mahitia make ma gukorwo na atumia eri, no ni hakwa nyendaga mutumia uriku umwe tondu ucio ni waingihotana nake. Wanyita no Biblia yothe ri Jacob ena atumia igana, Musa ena atumia igana, andu acio othe Ngai ahuthirite ri amahuthirite mena atumia aingi, akagoithia muti ugatuika nyoka. Wanyita tondu ni ari na command, inborn command. Ni andu makoragwo maciaritwo thiini wao kuma guciariro-ini riao, ta Jeremia ona utanaciarwo ni ndakui. Nikio wonire Jesu atakirwo ari mwana. Jesu kwatakwo kwake ndatakirwo ni undu wa miaka iyo iri kana mwaka umwe ciaciarirwo kana thiku iyo mwaciarirwo, atakagwo ni undu wa miaka 30 iroka. Na andu acio ni mathiagira thina muingi muno magigakinyanira purpose ya Ngai. Na andu acio matikoragwo mari andu a kawaida, makoragwo me on a mission. Ni mundu ukite thino purposely for a mission. Joshua okite purposely akarua bara ya mwiri. Na andu acio makoragwo me on a mission, ni kubangwo na maciaritwo mari andu maciaritwo mari on a mission. Kimugambo kia mahindi makirua magicaria njira nigetha macokane macoke kuria mari kuria magirwo gukoro mari kuguru rigetha hindi ria kuguru rukiurania we guoko wathire ku wathire twarirwo naku we mutwe watwarirwo naku magacoka riu makietha na bearing. No nyita tariu ri nigetha kurua wa munyoro na Sugoi makirua ri uyu niki giratuma uyu araritirifu mucii. No ni Sugoi ni arakire mucii na guku Transmara. Mundu acokaga kwao kwa Jabara, acoka kwao niki kari kigi kwao. Uyu aracokire kwao. Mundu gwitwo left handed aracokire kwa Ishaweli. Kasugoi aramukorire ku oku ndari na nyumba ta Karen, ndari na nyumba State House. Na State House ino ye haha front ri ni nyumba yao, ni kuikaraga in fact. No matine camania kuu araikorokire ku kuria gwi kigongona kia mucii kira kiaragia kindu kiu giukite na njira ya magegania ri ni kiri kihumo giakio. Tau ni mageria ku justify ati mundu ari nugu akiuma nugu agituka homo sapien homo erectus homo habilis uguo ati kwa igwari athiaga na maguru gutana kanugu agithitokia kira agithiokirite katuregete gucenjia niki formation ira tuli nayo ri turegete gucenjia niki tuthito ina manete itutukanagira muno tondu riu twiragwo horo ni undu mwe na ndia matemaga uguo mwoko akaura thakame ugacuna na uria ungi. Ni kigongona gitagwo Luciferic altar gia kuhota na riria uraita spams ciaku thi ni undu mwe na uria turutaga sadaka kanitha-ini. Ni wambatiria kigongona kia ngoma riria mwakomania na mundurume wakoma na mundurume uria ungi ni wambatiria kigongona kia ngoma. Riria warota ugikoma na mundu muka spiritual husband kana spiritual wife ni warota tondu spiritual husband na spiritual tari ungirota ni mukomaga na mundu muka tondu ni akite agatuika mutumia waku in the spirit. Na atuika mutumia waku in the spirit mukorogwo ni akorogwo akurutire ginya sacrifice na agakurutira magongona ma kihiko na agakurutira maruta mothe maria marutagirwo ma kihiko. Ngai aragia atia tondu ni andu aingi maiguaga ni mwathani ni aranjariirie tondu ni ria mbere ri ndaiguire mundu akinjia mwathani ni aranjariirie ri ni ndendire muno ndamumaga thutha kahora he ni mutumia wari ho mukurino wa kiremba kia redi. Riu ni anjiraga ni araigua mugambo akimwariria. Riu ndamumaga thutha kahora nigetha njigue akiaririo nigetha njigue mwathani aragia atia. Urimu ucio ni ndaringia kahinda tondu ndiamenyaga mwathani uria aragia na ndiamenyaga Ngai okaga atia tondu hari guka kwa Ngai na hari kwaririo ni Ngai. Kwaririo ni Ngai ri tungithoma ibuku ria Exodus 14 riria andu a Israeli monire muthamaki na mbuto yake ya ita mamoimite thutha ri magitigira muno magikaira mwathani
amateithie. Magicoka makĩra Musa atĩrĩ, kũu Misiri nĩ mbĩrĩra gũtarĩ, nĩguo ũtũũragĩre kuo, tũke tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ. Ta rora ũrĩa wĩkĩte na ũndũ wa gũtũruta Misiri. Githĩ ũũ tiguo twakwĩrĩte tũtanoima kũu atĩ no ũgekĩka? Twakwĩrire ũtigane na ithuĩ, ũreke tũthiĩ na mbere gũtungatĩra andũ a Misiri. Ũcio nĩ mũgambo ũmwe wa Ngai, no mũgambo ũcio ũmwe wa Ngai ndũnagera kanua-inĩ ka Ngai, wagera kanua-inĩ ka ndungata. Atĩ mbũtũ ici mũrona kana thũ ici mũrona ũmũthĩ ũyũ mũtigũcoka gũciona. Atĩ Mwathani nĩ ekũmũrũĩrĩra. Amenyire atĩa Mwathani nĩ ekũmũrũĩrĩra? Marĩirie nake kũ? Mabanganire nake kũ? Tondũ nĩ kumĩrĩrwo maumĩrĩrwo. Nĩ kĩthĩna gĩoka that period. Na gĩthĩna kĩu nĩkĩo gĩa prompt mamĩra nĩtwakwĩrĩte tigana na ithuĩ. Ndathikĩrĩirie mũgambo wa ciana cia Isiraeli. Ndathikĩrĩirie tondũ harĩ kamũgambo kangĩ kamwaragĩria gakamwĩra atĩrĩrĩ, mere maume nĩ niĩ ndagũtũma. Nake Musa ũngĩthoma na hau thutha nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ, nake Musa nĩ erire Ngai, ndikumagara wakorwo tũtiraumagarania nawe. Ũguo nĩkĩ gĩatũmire nĩ etĩkĩrire kũharũkia Ngai thabarĩ-inĩ yake. Na rĩrĩa aharũkirie Ngai thabarĩ-inĩ yake yaugire atĩrĩrĩ, ndikumagara wakorwo tũtikumagarania nawe. Ũguo nĩ amenyire riumagaro rĩakwa rĩna Ngai. Ũguo kaũndũ karĩa gothe ndĩrĩkaga nĩ Ngai ũrĩkaga tinie. Ũcio nĩ mũgambo wa Ngai wa mbere, kũigua mũgambo na wĩtĩkio na gũtua nĩ arakwarĩria na gwĩka ũndũ tondũ nĩ arakwarĩria na kwĩra andũ wĩna confidence Ngai nĩ auga. No nĩwe wamera. No tondũ nĩwetĩkĩrire Ngai akorwo thĩinĩ waku mũgambo wothe ũrĩa ũkuma thĩinĩ waku nĩ Ngai. Nĩwanyita? Nĩ warutire kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, nĩ warutire mũgambo waku, nĩ warutire wee ũkĩĩruta, ũkĩempty, ũkĩita thĩ, ũkĩharũkia Ngai. Rĩu kuma hau nĩ Ngai waragia, ti Musa waragia. Wanyita? Ũcio nĩ mũgambo wa mbere wa Ngai. Atĩ Ngai no atonye thĩinĩ waku Rafael, mĩgambo ĩrĩa ũkwaria ũkorwo ũkĩaria wĩna power, wĩna authority. Ndũrakũrana nĩma ũyũ nĩguo nĩ mũgambo wa Ngai. Yani ũkĩaria nĩ ũraria wĩna confidence, ndũraria ũkĩbahatisha. Waria tondũ nĩ ũramenya wĩna Ngai. Na ũcio nĩguo mũgambo wa ndungata athĩnjĩri mũno. Wanyita? Tondũ ũngĩrora mũno ũngĩrora araika marĩ kaũndũ mauga thus says the Lord. Ũguo nĩguo Ngai ekuga. Wanyita? No ũyũ arauga atĩrĩrĩ, ũkĩrai tũthiĩ. Ũkĩrai atĩ andũ aya ũrona ũmũthĩ ndũgũcoka kũmona. Na Ngai nĩ ekũrũa mbara. Ũguo ahũthĩra kanua gake. Mũgambo ũcio tũkuona thĩinĩ wa Jeremia 1:4, Jeremia 1:5. Nĩ ndakũĩ ona itanakũmba nda-inĩ ya maitũguo. Mbere ya ũtaciarĩtwo no ndakwamũrĩte, ngagũthura ũtuĩke mũnabii wa kũrathagĩra ndũrĩrĩ. Nĩ warĩ mũthure ũtuĩke mũnabii wa kũrathagĩra ndũrĩrĩ. Thoma wa 6. Na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, hĩ Mwathani Ngai, niĩ ndiũĩ kwaria tondũ ndĩ o mũndũ mwĩthĩ. Ndiũĩ kwaria, nĩ aingĩrwo nĩ Ngai. No niera Ngai, niĩ ndingĩhota kwaria maũndũ maya ũranjĩra, ndingĩhota kwaria. Nake Ngai amwĩrire atĩ rĩu mararia na Ngai, nĩ gũcommunicate communicate na Ngai. Nona Musa harĩa ndanaria na Ngai, nĩ aririci ciugo, nĩ kwaria aria ciugo, auga nauga nĩ Ngai wauga. Tathikĩrĩria hau, ũyũ nĩ mũndũ mararia na Ngai. No Mwathani akĩnjĩra atĩrĩ, ndũkae kuga atĩ ũrĩ o mũndũ mwĩthĩ. Mwathani akĩnjĩra ndũkae kuga ũrĩ mũndũ mwĩthĩ. Arabu nĩ gũkorwo nĩ ũrĩthiaga kũrĩ arĩa othe ndĩgũtũmaga kũrĩ o, ndĩrĩkũrekagia kũrĩ o, na ũmerage ũrĩa wothe ndĩrĩgwathaga ũmere. Tũthiĩ na mbere. Ndũkametigagĩre nĩ ũndũ nĩ ndĩrĩkoragwo hamwe nawe nĩguo
ndũkametigagĩre tondũ nĩ ndĩrĩkoragwo hamwe nawe. Wagĩa na wĩtĩkio nĩ Ngai ũragũtũmĩra rĩ, kumania na hau nĩ weheraga kuma mũndũ-inĩ ũkaga gũtuĩka mũndũ. Ruta rũra tũthiĩ vaci ĩngĩ. Ndũkametigĩre nĩ ũndũ nĩ ndĩrĩkoragwo hamwe nawe nĩguo ngũgitagĩre. Nĩ niĩ Mwathani ndoiga ũguo. Mwathani agĩcoka agĩtambũrũkia guoko gwake, akĩhutia kanua, akĩnjĩra atĩrĩ, ta one nĩ ndĩrekĩra ciugo ciakwa kanua-inĩ gaku. Akĩhutia kanua ka Jeremia. So maragia on one. Maragia rĩu on one. Nginya guoko agĩtambũrũkia, akĩmũhutia kanua, akĩmwĩra ta one nĩ ndagwĩkĩra ciugo ciakwa. Rekire akĩruta ciugo cia Jeremia cia kuga ndingĩhotana. Akĩruta ciugo cia Jeremia akiuga atĩ ndĩ o mwana mũnini. Akĩruta ciugo cia Jeremia cia kuga niĩ ndirĩ ũndũ njũĩ. Akĩciruta ciothe, akĩmũnyita kanua, akĩmwĩkĩra ciugo njerũ. Kumania na hau Jeremia agĩtiga gũtuĩka Jeremia, agĩtuĩka mũndũ, agĩtuĩka roho. Rĩu ngwendaga gũtarĩria atĩa, kũrĩ mũndũ ũkoragwo arĩ mũndũ aragia atĩ Ngai Jehova wa matu igũrũ nĩ auga, no nĩ kũrĩ mũndũ waragia tarĩ Ngai ũraria. Musa araga andũ gerai haha, Ngai nĩ ekũhotana. Yani this command, nĩ arĩ na command. Jeremia harĩa hothe arĩtie Biblia yothe harĩa Jeremia gwetetwo, Jeremia aragia tondũ already ena ciugo cia Ngai. Rĩu aragia ta Ngai. Nĩ wanyita difference ĩyo? Kũrĩ mũndũ, kũrĩ pastor tũhunjagia, tũkauga tũgathoma Biblia ĩrauga kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Na nĩ kũrĩ pastor ũngĩ wĩraga andũ tarĩ gũcommand aracommand. Ta rĩu niĩ nĩ gũcommand, tondũ nĩ ndĩ authority ya gũcommand. Kanua gakwa kauga mũtĩ ũcio mũnyũke nĩ ũmunyũkaga. Kanua gakwa kauga kĩndũ kĩu kĩehere nĩ kĩeheraga. Kanua gakwa kauga ũguo nĩguo Musa akoragwo. Musa eragwo oya mũtĩ na igũrũ akaringithia maĩ gũgethondeka barabara. Akagũithia mũtĩ ũgatuĩka nyoka. No anyita, tondũ nĩ arĩ na command, inward command. Nĩ andũ makoragwo maciarĩtwo thĩinĩ wao kuma gũciarĩrwo-inĩ rĩao ta Jeremia. Ona ũtanaciarwo nĩ ndakũĩ. No anyita, ũguo you had already been prepared. Nĩ waturĩtwo ũkorwo wĩna condition ya cooperate ta Ngai. No ũngĩrora na andũ angĩ, mũndũ wa gũthiĩ kanitha-inĩ akahonoka, agaitĩrĩrio maguta, akamũrwo nĩ ndungata ya Ngai, agatuĩka anointed nĩ ndungata ya Ngai, akanjia gwĩka ta Ngai, akanjia gwĩka maũndũ from gũitĩrĩrio maguta akaheo tungata nĩ mũndũ. Kũrĩ mũndũ wa gũitĩrĩrio maguta akaheo tungata nĩ mũndũ, na nĩ kũrĩ mũndũ wa gũitĩrĩrio maguta kuma nda-inĩ ya nyina. Musa nĩgetha aciarwo nĩ kwagĩrĩire na decree. Mũthamaki wa hĩndĩ ĩyo akiuga ciana ciothe cianake ciũragwo, tondũ igũrũ nĩ rĩaririe na gũkĩmenyekana nĩ gwaciarwo mũndũ ũgoka kũgũithia ũthamaki ũyũ. Rĩu manjirie kũhĩtana na ũthamaki ũrĩkũ. Jesu rĩrĩa aciarirwo rĩ, nĩ gwatuĩkire decree na ingĩ nĩ yarutirwo gwĩtuĩka twana tuothe twatũhĩtũragwo. No anyita, tondũ nĩ gwamenyekana harĩ ciana ici 10,000 ciaciarwo rĩ, harĩ kamwe gatahia na ciana iria ingĩ. No anyita, harĩ kamwe kena ũhoti mũnene wa andũ othe, kena ũhoti mũnene wa kũgarũra maũndũ. Nĩkĩo wonire Jesu ahatakirwo arĩ mwana. Jesu kũhatakwo kwake ndahatakirwo nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo ĩrĩ kana mwaka ũmwe ũcio aciarirwo, kana thikũ ĩyo ĩmwe aciarirwo. Ahatakagwo nĩ ũndũ wa mĩaka 30 ĩroka. Na andũ acio nĩ mathiagĩra thĩna mũingĩ mũno magĩgakinyanĩra purpose ya Ngai. Na andũ acio matikoragwo marĩ andũ a kawaida, makoragwo me on a mission. Nĩ mũndũ ũkĩte thĩ ĩno purposely for a mission. Jesu okĩte thĩ ĩno purposely for a mission ya mĩaka 33. Musa okĩte thĩ ĩno purposely for a mission ya kũliberate ciana cia Israeli. Nehemia okĩte purposely agaka rũthingo. No anyita, Joshua okĩte purposely akarũa mbara ya mwĩrĩ. Na andũ acio makoragwo me on a mission, nĩ kũbangwo na maciarĩtwo marĩ andũ maciarĩtwo marĩ on a mission. Na mission yao ĩthiaga na period ya Ngai. Nginya harĩa vision yathĩkĩra, andũ acio no kwehera meheraga thĩ. Tondũ matikoragwo marĩ andũ a kawaida. Matikoragwo marĩ andũ, makoragwo marĩ roho. Ũmbĩtwo ũgekĩrwo thĩinĩ wa body ya mũndũ.
no nä agåciarwo nä må tumia nä agåciarwo nä må ndå rå me. Jesu nä aciarirwo nä må ndå rå me na må tumia, no thä-inä wake he was a spirit. Nä wanyita? Yes. Musa aciarirwo nä må ndå rå me na må tumia, no thä-inä wake he was a spirit. Nä wanyita? Yes. So andå acio tio arä a mokaga kanitha kwanyu akamå rwo nä må ndungata ya Ngai agatuo pastor na akajia kå rerwo Aya hau. mamå two tene. Aya mamå rä two magä å ka thä ä no rä nä gwathondekagwo Kennedy oka thä ä no na mission ä no na mission yake nä ya mä aka 50. Kennedy akinye mä aka 50 mission ĩgathira, na yathira nä å guo ndå ngä hota kå ripea, ndå ngä hota kå rå gamia. Mission ya Musa harä yakinyä ire må ico no kwambata ambatire. Mission ya Joshua athikirwo nä andå 11 arå ä te mbara ä yo yothe arå ire athikirwo nä andå 11 na athikirwo kå rä a irä ma igå rå kå ndå nginya andå matoä mbä rä ra yake kå rä erä akuire arä må ndå miserable må no tondå mission nä eka atä a nä yathira. Point yakwa yuma rä rä gå tabautisha må ndå mwamå re nä Ngai kuma nda-inä ya nyina na må ndå mwamå re nä andå agaheo tungata wa Ngai. Wanyita rä u hau nä ho å kå ranaga rä u mä gambo Ngai aragia atä a. Okay. Wanyita? Wow, a good explanation. Wanyita Yes. rä u nä ho Ngai wa Musa rä å rä a aragia rä tiguo Ngai wa må ndå å rä a å ngä wamå rä two nä andå aragia. Må ndå å gwä two ta rä u må ndå å gwä two Elisha rä kana Elija tuo Elisha harä a hothe athire rä nä aringaga ciama na rĩmwe mokire makĩmwĩra ithano nĩ rĩagwa maĩ-inĩ ndatiri ti mahoya hoire atuire kĩrũthanju kĩa mũtĩ agĩikia iria-inĩ rĩagwa ha makĩmwĩra haha atuire kĩmũthĩ agĩikia ũguo agĩcomora ithano. Hau ndinanyita taga story kau tio ndidaka. Elisha rĩ ndungata ciake ciatemaga handũ mĩtitũ na mĩenda ya gũthiĩ gwaka rĩ ithano rĩgĩcomoka rĩkĩgwa maĩ-inĩ. Rĩagwa maĩ-inĩ rĩ oka mamwĩra ithano nĩ rĩgũire maĩ-inĩ rĩ atuire mũtĩ kĩrũhonge kĩa mũtĩ akĩmoria rĩagwa ha makĩmera rĩagwa haha na nĩ handũ hariku. Ekire atĩa oya kĩrũhonge kĩrĩa kĩa mũtĩ atua rĩ arikirie maĩ-inĩ agĩcomora ithano. Wĩra wao warĩ wa kũmuonia nĩ ha ithano rĩagwa, kũmuonia nĩ ha mwe mwenyewe nĩ power tondũ arĩririe kiugo ithano riuma rĩa kũhoya. We mwenyewe nĩ power. Wanyita ciĩko ciake cihingagia mawĩko ma Ngai. Athiĩ gũtwara gũthiĩ ũguo rĩ athiaga nĩ mawĩko ma Ngai, kwaria gwake nĩ mawĩko ma Ngai, gũkomaga gwake nĩ mawĩko ma Ngai. Handũ hangĩ Bibilia yugaga ndiũĩ kana nĩ ũkũndirikania mahĩndĩ nĩ ma Elija mũndũ ũngĩ wathire gũthikwo akĩriũkio nĩ mahĩndĩ mao nĩ ma Elija nĩguo mariũkirio nĩ mahĩndĩ. Mũthikĩrĩria ũrĩa ũkũmenya nĩ atwĩre atĩ mahĩndĩ ma mũndũ agĩkua agĩthiĩ gũthikwo harĩa athikirwo nĩho Elija athikĩtwo. Mahĩndĩ macio mathikũrio rĩ harĩa mbĩrĩra yenjagwo rĩ mahĩndĩ macio makĩhutanĩra mũndũ ũyũ agĩriũka. Mũndũ nĩ mũkuo no nĩ ariũkia mũndũ ũngĩ tondũ athikwo handũ hathikĩtwo mũndũ arĩ na hinya mũno, warĩ na hinya warĩ na power wathikwo hau hariũka atĩ nginya mahĩndĩ make arĩ irima marĩ na power, marĩ na power ya kũriũkia mũndũ mũkuo, ya kũriũkia mũndũ mũkuo. Mũndũ ũgwĩtwo ta rĩu he example ngĩtũke he mũtumia ũngĩtwĩrĩga wetagwo Sister Nyatha wana kũrĩa kwanyu nĩ wanyita. Sister Nyatha gũtuĩkaga atĩrĩ mahĩndĩ make rĩ nĩ mahonirie mũndũ kũrĩa ũguo ũthaya na kũu, nĩkĩo atuĩrwo saint. Mahĩndĩ make nĩ mahonirie mũndũ, mahĩndĩ make maigĩtwo ta rĩu Catholic matithikaga, sisters matithikagwo na gũkũ mbĩrĩra-inĩ. Sisters kanitha citĩ cia Catholic kũrĩa kwĩna ma sisters kana kũrĩa mena kĩrĩa rĩ mena mbĩrĩra ciao kũu nĩkĩo magũraga, nĩkĩo memekĩcaga cua nĩ magũra handũ nĩ hatuĩka hao ta compound. Rĩu kũu nĩkuo mathikaga na matithikaga tĩrima na gũkũ thĩ, mathondekete tũmbĩrĩra tũmiungu twa gũkũ rũthingo-inĩ rĩ magathondeka tarĩ tũkabati. Nĩ wanyita rĩu wakua rĩ nĩ kabati kĩmwe kĩrĩ gucio ũikio hau thĩinĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ akuĩte. Ũiga nĩ Elisha kana no? Nĩ Elisha. Atĩ wathikwo hau na rĩu nĩ mahĩndĩ rĩu makora mahĩndĩ. Nĩ ma Elija. Ti nĩ Elisha. Akuire tene. Tene mĩaka mĩingĩ mũno. Ona mbĩrĩra nĩ yeherire rĩu ona no rĩu warehe kĩimba kĩngĩ ona mũkĩnja hau mũtikũmenyaga kana nĩ mũndũ wathikĩtwo hau. Mũtikũmenyaga. Atĩ mũndũ ũcio athikwo no kũrĩũka ariũkire. No gũkĩra ta thoma. Nĩ Athamaki wa Kerĩ
13 reke twambĩrĩrie 20 tũthome na 21 nake Elisa agĩkua na agĩthikwo na rĩrĩ mbũtũ cia ita cia Moabi nĩ ciatharĩkagĩra Aisiraeli mwaka o mwaka na rĩrĩ hĩndĩ ĩmwe andũ magĩthika kĩimba nĩ monire mbũtũ ya gĩkundi kĩa Amoabi magĩgĩikania kĩimba kĩrĩa mathikaga mbĩrĩra-inĩ ya Elisha tigũthika nĩ gũikania nĩgetha more matikoragwo manyitire mũndũ magĩikania more magĩtiga kĩimba hau tondũ marigwo nĩ ũyũ nĩ akuire nao moke moragwo aca makĩũra magĩgĩikia na rĩrĩ rĩrĩa kĩimba kĩu kĩahutirie mahĩndĩ ma Elisa mũndũ ũcio warĩ mũkuũ akĩriũka akĩrũgama na igũrũ akĩrũgama na igũrũ nĩ mahĩndĩ ma mũndũ mũkuũ rĩrĩa mwĩrĩ ũcio wa kĩimba wahutanire na mahĩndĩ macio no kũriũka wariũkire. Ũguo nĩ kũrĩ andũ marĩ na ũriũkio, nĩ kũrĩ andũ marĩ na power thĩinĩ wa gũkũ thĩ mũikaranagia nao no nĩ marĩ na power ũtangĩona power ĩyo ya gũkũrinĩra mathĩna maku, ya gũkũrinĩra, ya kwaria tu kiugo Ngai akũrathime, ya kũrĩkia maũndũ maku marĩa makuire mahĩndĩ momũ. Mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel rĩ akĩũrio nĩ Ngai, mũrũ wa mũndũ, ona haha nĩ indo igĩrĩ nguo, hena mahĩndĩ ma Elisha nĩ makuo rĩu nĩ mahĩndĩ na hau nĩ mũndũ mũkuũ no mahĩndĩ marĩa makuĩte tene na makoma me muoyo, marĩ o muoyo. Spirit ĩrĩa ya Ngai ndĩndipataga, the spirit ĩrĩa Ngai wakũririo nayo ndĩeheraga. Rĩu mũndũ ũcio harĩa athikirwo, harĩa akomete, andũ aya maikanire na matiarĩ na intention ya gũikia tondũ nĩ kuona monire mbũtũ yũkĩte makĩrekia kĩimba harĩa kĩagaragarire gĩgĩthiĩ rĩ kĩagaragarĩire mahĩndĩ ma Elisha kĩrũgama tondũ wa anointing power ya Ngai ĩtũma mũndũ we ndikwĩharĩirie gũka reke njũkĩre thiĩ. No, by the way, tiga rĩu tũtarũmagĩrĩra ũhoro wa Bibilia wega rĩ, it is very powerful. Andũ no mahone mathĩna menamo, mathĩna maingĩ. Tũngĩrũmĩrĩra Bibilia na tũikare kũringana na Bibilia ũrĩa yugĩte na ũrĩa yandĩkĩtwo rĩ, mathĩna gũkũ tũtirĩ. Tondũ ta rĩu mũndũ Ezekiel 37 ĩrauga atĩa, nake Ngai akĩũria mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya rĩ no makorwo marĩ muoyo? Ngai nĩ aramenya me muoyo, no rĩu arenda gũtesti Ezekiel amenye hinya ũrĩa enaguo kana nĩ oĩ, kana Ezekiel nĩ amenyaga nĩ arĩ hinya. Ezekiel akĩmwĩra we nĩwe ũĩ, wanyita agĩgĩthiĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we tarathĩra, ti Ngai ena power ya kũriũkia, no erire Ezekiel ahũthĩrire kanua ka Ezekiel tarathĩra mahĩndĩ maya ũmere mokĩre. Ezekiel akĩmarathia mahĩndĩ ũkĩra, onire mahĩndĩ manjia gũka maroka magĩcarania nĩ mũkuru kabĩngariko hĩndĩ ĩyo tũkĩona maũndũ nĩ mũkuru umĩte kuma haha nginya rĩrĩ nginya wa Mũnyoro, wanyita wa Mũnyoro, nĩ mũkuru ũthiĩte nginya wa Mũnyoro. Rĩu mũkuru ũthiĩte nginya wa Mũnyoro rĩ, ihĩndĩ rĩmwe nĩ rĩakuirwo nĩ maĩ kana nĩ hiti, ihĩndĩ rĩa Kennedy rĩakuirwo nĩ hiti rĩatwarirwo kwa wa Mũnyoro. Kĩongo kĩa wa Mũnyoro rĩ kĩa Kennedy rĩ gĩ Karen, wanyita mbaru cia Kennedy rĩ ingĩ ciĩ maĩ mahiũ na iria ingĩ citwarĩtwo na gũkũ ikamba-inĩ tondũ nĩguo kĩrĩa kĩguo mwĩrĩ ũgĩkĩbutha ũgĩgĩtwarwo ũguo gũtiganĩte. Rĩu rĩrĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Jeremia arathĩire mahĩndĩ momũ, mahĩndĩ macio nĩ gũcarania macaranirie, ma Kennedy magĩcarania, ma Warũingĩ magĩcarania, ma Kariũki mahĩtũkanagĩra gũkũ rĩera-inĩ, nĩ kũigua rattling voice, yani mũgambo no hote gũtũmĩra hau kĩmũgambo kĩa mahĩndĩ makĩrũa magĩcaria njĩra nĩgetha macoke kũrĩa marĩ, kũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ, kũgũrũ rĩgĩetha ihĩndĩ rĩa kũgũrũ rũkĩũrania we guoko wathire kũ, watwarirwo nakũ, we mũtwe watwarirwo nakũ, magacoka rĩu makethana bearing, nwanyita rĩu marethana rĩrĩ nĩ ha tũngĩcamania, nĩ marera hũranĩra thimũ ya kĩroho tũgũcama tondũ ihĩndĩ rĩmwe rĩrauma Machakos rĩkĩrĩ rĩrauma maĩ mahiũ, makerana rĩrĩ tũcamanie rĩrĩ tũcamanie Thome Abata na we Abata na hinya Abata tũcamanie Thome. That is power, hinya ũcio nĩguo hinya wa Ngai. Nĩ ũgũthomera hau Ezekiel 37 verse 1.
atĩrĩrĩ, ngĩiyũrwo nĩ hinya wa Mwathani, nake roho wake akĩnjoya, akĩndwara, akĩnjiga o gatagatĩ-inĩ ga gĩtuamba kĩiyũrĩte mahĩndĩ. Ngĩihũrwo nĩ roho wa Mwathani, nake roho ũcio akĩnjoya, agĩtwara gĩtuamba-inĩ kĩihũrĩtwo nĩ mahĩndĩ. Ũguo no nginya ũkorwo wĩna roho. Tũthiĩ na mbere. Agĩcoka akĩnjeria, agĩthiũrũrũkia gĩtuamba-inĩ kĩu gĩothe, ngĩona atĩ mahĩndĩ marĩ maingĩ mũno na marĩ momũ mũno. Mahĩndĩ marĩ maingĩ mũno na marĩ momũ mũno. Roho amuoire akĩmũceria rĩrĩa era igũrũ. No nyita? Ũguo harĩ power ĩna mũndũ ũyũ ĩtarĩ na andũ arĩa angĩ. No nyita, point yakwa nĩ kwarĩrio nĩ Ngai. Ngai aragĩrio atĩa na Ngai atwaragĩria atĩa. Tũthiĩ na mbere. Akĩnjũria atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya no macoke muoyo? Rĩu ta thikĩrĩria hau. Akĩmũria. Ũguo nĩ maranagĩria. Nĩ maragia. No nyita, nĩ maranagĩria. Mahĩndĩ maya no macoke muoyo? Na niĩ ngĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani mwene hinya wothe, we nowe ũngĩmenya. We nowe ũngĩmenya, niĩ ndingĩhota kũmenya. Nake agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, rathĩra mahĩndĩ macio ũmere atĩrĩ, inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Mwathani. Thikĩrĩriai ndũmĩrĩri. Ũcio nĩ mũgambo wa Mwathani ũrarĩria mahĩndĩ momũ. Nĩ Ezekieli ũraririci kiugo kĩa Mwathani. Rathĩra mahĩndĩ macio ũmere atĩrĩ. Mwathani akĩarĩria Ezekieli, rathĩra mahĩndĩ. Nake amere atĩrĩrĩ, inyuĩ mahĩndĩ maya, thikĩrĩriai mũgambo wa Ngai. Ũguo mũgambo wa Ngai nĩ wa transit nĩ Ezekieli. Ngai ndanaruta wĩra ũcio. Tondũ Ngai nĩ atũheire power thĩinĩ wa Genesis 1 chapter 20 verse number 26. Nĩ atũheire dominion, nĩ atũheire power ya kanua, ya kwĩrathĩra, ya gũtangatha. Ũguo Ngai ndangĩcoka oye wĩra ũrĩa akũheire. True. No nyita. Ũguo wa mbere ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ na power Kennedy wa kuga. Nĩ ũrĩ na power wa gwĩka, nĩ ũrĩ na power wa gũthiĩ. Ũguo Ngai ndangĩcoka oye mũgambo ũcio akũheire awe aũrutithie wĩra. Aca. Nĩkĩo arera Ezekieli, rathĩra. Narĩ na hinya wa we Ngai arĩ na hinya wa kwĩra mahĩndĩ mau. Arĩ na hinya. Mũtigĩhe ndagĩka cigana, ndagĩka ĩmwe peke yake. Tũkwambĩrĩria hau. Hinya wa kwĩrathĩra. Yes. Mwathani akĩmwĩra, rathĩra mahĩndĩ maya. Prophesy to the dry bones. Macoke muoyo. Ririkana nĩ Ngai ũramwĩra. Ngai ũyũ nĩkĩ kĩratũma ateki time, tũte time. Ya gũtinda akĩra mũndũ arathĩre handũ he mwenyewe rĩ, auge mahĩndĩ momũ, mũcoke muoyo. Cokai muoyo. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ andonĩtire power ya gwĩka, power ya kuga, power ya kũratha. Nĩ andonĩtĩire mũndũ. Harĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni, harĩa ombeire mũndũ, akĩmũhe dominion na akĩmwĩra ũsubdue thĩ. Ũikarĩre, yani wathe thĩ. Nĩ hinya waheirwo wa kanua. Mathĩna marĩa mothe wĩna mũragerera thaa ici rĩ, nĩwe kwĩyendera. Tondũ nĩ ũrĩ na power ya kuga, nĩ ũrĩ na power ya gwĩka, nĩ ũrĩ na power ya kwaria. Kanua gaku nĩ karĩ na hinya mũingĩ mũno. Kanua ka Ezekieli, Ngai nĩ endaga amenyithie kũrĩ Ezekieli atĩ we nĩ ndakũheire hinya wa kũriũkia andũ, no ndũmenyaga. Nĩkĩo aroka kũmũria, mahĩndĩ maya no macoke muoyo? Akamwĩra niĩ we no ũnjĩrire. Yani nĩ language soft yahũthĩrire ya gĩtĩo, ĩtagwo ya protocol language. Etiquette. No anyita ya kwĩnyia, ya kwĩra Ngai atĩrĩ we ndũrĩ na hakiri wona, mahĩndĩ maya nĩ momũ. We mũthe, we nowe ũngiuga ĩtondũ nĩ aramũrespect Ngai wake, akĩmwĩra no ugire, we nĩwe ũngĩtua matua maya, we nĩwe ũĩ. Yani it was a soft language ya kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, we ndũrona, we ndũrĩ na maitho wone maya matingĩriũka. No ũguo nĩguo tũtũraga ithuĩ andũ, atĩ tũtirĩ twahota kwĩmenya na kwĩihũrĩria kũmenya atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ na ũhoti. Gwĩciria Ngai onire mũndũ ndera mahĩndĩ maya macoke muoyo, ndekũnjĩtĩkia, reke we mwene arathĩre, ndĩmwĩkĩre hinya
amere mokire Ngai nĩ gwĩtwĩkĩra twĩkagĩra hinya. Ngai nĩ kwaria aragia through ithuĩ tũgakinyia ndũmĩrĩri, through ithuĩ tũkarĩria mũndũ mũrwaru akahona, through ithuĩ tũkarĩria mũndũ wĩna gathĩna gakathira, through ithuĩ tũkarĩria itũra rĩtarauraga mbura rĩkagĩra mbura. Na maũndũ macio mothe nĩ ma Ngai, no nĩ kũdonate adonatagĩra mũndũ, meaning tũngĩtĩkia Ngai na tũikare ũrĩa Ngai aratwendera rĩ, nĩ ekũdonate powers ciake ciothe kũrĩ ithuĩ, na no kũaria tũrĩaragia na gũgekĩka, no kuga tũriugaga gũgeka, tũgetia mbura ĩgaikũrũka, tũkaingata mũrimũ ũgathiĩ, tũkarĩria kĩndũ oro gĩothe. Nĩ waririe mũrũ wa mũndũ. Nake agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, rathĩra mahĩndĩ macio ũmere atĩrĩ, inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova. Niĩ Mwathani mwene hinya wothe ngũmwĩra ũũ, nĩ ngũtũma mĩhũmũ ĩtonye thĩinĩ wanyu na nĩ mũgũcoka muoyo. Nĩ ngũmwĩkĩra mĩkiha na nyama na ndĩmũhe ngothi, njoke ndĩmwĩkĩre mĩhũmũ na inyuĩ mũcoke muoyo, na nĩ mũkamenya atĩ nĩ niĩ Mwathani. Nĩ mũkamenya atĩ no era Ezekieli ciugo icio arĩrie. Ũguo Ngai arabatara ũtuĩke vessel, ũtuĩke kĩndũ kĩngĩtũmĩka nĩ Ngai. Wanyita, ũnyihe Ngai agũtũmĩre, ũnyihe Ngai agere thĩinĩ waku warie maũndũ mangĩcenjia bũrũri, ũnyihe agere thĩinĩ waku warie maũndũ mangĩcenjia itũra rĩa kwanyu, ũnyihe Ngai agere thĩinĩ waku ũtuĩke wĩke maũndũ mangĩtũma itũra rĩcenjie kana andũ macenjie. Ũguo the power ya Ngai, rĩu Ngai haha ndararia, yani araria through Ezekiel na ciĩko. Wanyita, araria through Ezekiel na ciĩko, no aririe through Jeremia na mũgambo. Wanyita, nĩ gwĩkĩra ekerire mũgambo kanua-inĩ, aruta mĩgambo yothe ya negativity, aruta mĩgambo yothe ya kwĩnyihia, ya kwĩnyarara, aruta mĩgambo yothe ya kwaga kwĩona, aruta mĩgambo yothe ya gũkorwo ndũrona to ngĩhota, aruta yothe, amwĩkĩra mũgambo nĩgetha kanua gaka gake karagie, ndarĩũkaga kũmwĩra aria. Jeremia gũtirĩ handũ hangĩ Ngai okire kũmwĩra aria ĩkona. Jeremia athiaga kauga thikĩrĩria mũgambo wa Ngai. We tĩri tandĩka mũndũ ũyũ thĩ, ta mwandĩke uge ndagaciara, ta mwandĩke uge ndagatherema, tandĩka uge ndagekorwo. Nĩ Jeremia waragia, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake, tondũ ciugo ciake nĩ ciarutirwo cia mũndũ akĩhagĩrwo ciugo cia Ngai. Rĩu haha rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel ndekĩrĩtwo ciugo ta Jeremia, nĩ kwarĩrio ararĩrio akĩrwo uga. Wanyita, ũguo arahũthĩra uge wa Ngai, muge. No Jeremia arahũthĩra kanua. Wanyita, Musa arahũthĩra kĩrĩa kĩ guoko, mũgambo ũrĩa wa mwĩri wa mbere rĩrĩa erire Ngai ndikumagara akondo kumagara nĩ yani. Ngai akĩmũnengera mũthegi ũcio nĩguo Ngai ahũthagĩra kwaria na Musa. Athi harĩa makorire nyoka, arekirie mũthegi thĩ, mũthegi ũcio ũgĩtuĩka nyoka, ũkĩmeria nyoka ici ingĩ ciothe. Rĩrĩa makorire iria, tondũ Ngai nĩ amũrire nĩkĩ ũnyitĩte na guoko, tondũ njaragia nawe na mũthegi. Ũguo nĩ harĩ ga system karĩa Ngai aragia nawe, nĩ harĩ kĩndũ kĩrĩa Ngai akũnengerete, mũgambo. Tarĩu Ngai akũhũthagĩra haha ka mũkũnji, harĩ maũndũ, harĩ andũ ũcenjagĩria mũtũrĩre, nĩ ũcĩpaga bũrũri, nĩ ũcĩpaga politics cia bũrũri, nĩ ũtũmaga kaũndũ kangĩthũkire kage gũthũka, tondũ kĩu nĩkĩo kĩheo akũnengerete. Rũga mwena ũcio ũkore Njenga wa digital. Njenga wa digital oĩ computer, oĩ gathimũ, ahihinya ndararia, no atũme we ndũkaiguĩkane na kũrĩa nja. Nĩguo nĩ ahoragia rĩmwe, nĩ ahoragia, no agĩe na kĩũnũhutu agũthũkĩrie. No igue atĩ Facebook itũ ndĩrarutaga wĩra, no igue atĩ raini mũtambo ndũgũthiaga wega, internet ndĩgũthiaga wega, na ũhoro ũcio ũgakinyĩra handũ. no nowe acabotanjire. Yes, no ũrĩkirie, no ũgũthakĩire mũthako ũcio, tondũ nake agereirwo through gacĩra kau. Nawe ũgeragĩrwo through karĩkũ? Rĩu nake onete mũndũ gwĩtwo Rafael, nĩ Bibilia atũthomagĩra. Nanyita, nake ageragĩrwo through kĩ? Bibilia. Na niĩ rĩ, ndĩna ũtaũri. True. Nĩguo tũrĩ andũ ana haha, Very nice. completely different. Delivering different
yeah, but delivering the same message. The same message. But in a different angle. Riu ni ho ndakwira atiriri, Ngai ni akuhete power ya gwika maundu na magekika. Ngai ni akuhete riu kire wagirwo ni gwika ri, Ngai akwarageria atia. How do you communicate with your God? Tondu hau niho tuhitagiria. Tondu urenda kwaria na Ngai uria waragia na waru ingi. Nwanyita, urenda kwaria na Ngai aragia na njeka wa digital through thimu. Ona kanyamu kandikitwo hau gacoka kana kandikitwo kindu kingiri akainterpret akamenya gigi kiramini tariu ngina kaheka mundu garathi gacoretwo gakuite uguo kairo ukainterpret ukiuria ha ukaigwa mundu akiwa uyu ni ng'ania kacongoye uyu ni ng'ania no anyita no riu ng'ani ucio ri ungiuria na faile gukwira atiri ino ni katuni niguo no njega ni aramenya uyu ni mundu yes for you to win we gukinyanira na kumenya na guthie kuria na gutweka kindu kiria Ngai aguthondekire no nginya wikurane no kurane mwaragia na Ngai waku atia Ngai akwaragiria atia tondu kuri mundu ugukwira nie njiguaga mugambo kuri mundu ugukwira ngomaga ngarota Ngai akanjira kuri mundu tugitwarana uguo we ni thamiri iramwira no ni Ngai uramwariria nwanyita we tuikarite haha no he kaundu tau no ngorore uguo nyanjie gugwiciria Ngai anjie kuhe uhoro waku wothe riu ngukwira atiriri na rucini he handu rire mandathi wauma hau ri he handu rire tothi wauma hau ni urumire mutumia ungi no kona maundu macio mothe ndirakwira ni mama no nie ona ni muhuthirwo ri nita kugicindira geci tondu ndiretigira ndukauge aca koguo na nduretikia ona nduretikia riu ungitangita uko kumenya Ngai akwaragiria atia utangita uko kumenya communication yaku na Ngai ikoragwo hiana atia riria ukamenya communication yaku na Ngai niguo uga perfect kiheo giaku niguo ukahota gukinyaniria Jeremia hari uria maririe na Ngai abidire amurute mihumo yake amurute kanua gake amwikire migambo yake mundu gwitwo Ezekiel oka orio tariria mahindi maya amariria no anyita mundu gwitwo Joshua erirwo riu tondu ndungata yakwa Musa ni akua uria we urari ndungata yake riu ukira umagare uthie na ndukaigue guoya na ndugetigire ndi hamwe nawe akiruthi oye mabanga uthinji andu mundu ucio athinjire makacongo matano Wanyita athinjire athamaki atano kiongo urenga kiongo nura imagine mundu ucio nigetha kinyirire guthinja muthamaki arua na thigari cigana oraga thigari cigana na ni Ngai uramutuma ni Ngai uramwira thio urage akimuraingira ituri ria ai athinje orage kiria giothe egukora ona akora thuya amiurage ona acamania na Ngai ahote kumiuraga amiurage na ndakoe kindu gia kundu kuu ucio ni Ngai no he bata muno tugakurana riri ni mugambo uriku uratwariria tondu he mundu woria atiriri ni hari mugambo na migambo ni hari mugambo na migambo riu kukire andu magugiuka makaigua atiriri nie ndaigua ngiaririo na migambo ndaigua ngiaririo hari andu moka kunjereria riu no ukorwo ukiaririo no ti Ngai urakwariria ni ngomi ciakwa nyu cirakwariria nwanyita ni maroho mandu aria makuire tene ni coguo urakwariria ni guka guo urakwariria ni miano na uraguri nogo urakwariria riu we wiciragia ni Ngai wekate kuria hunje tuhunjagia twiciragia ni turaririo ni Ngai no twaragirio ni ngomi cia gwitu kuria hunje turathaga tugecia ni Ngai turahuthira kuratha no ni ugo tuko turiago na tutie twamenya turiago no anyita no ni twathire kanitha no tutiuragire kigongona kiogo thiini witu riu nikio kiaragia gukurana gukurana mugambo wa Ngai ni kindu kirabatara we mwenyewe Ngai akorwo ari thiini waku no korwo na Ngai munene muno nigetha uhote gukurana na gukurana mugambo wa Ngai ri ni gukorwo wi mukure tondu ithuothe twaciarirwo nie nawe Kenneth tuciaritwo ni aciari matoi uhoro wa kanitha kana moi uhoro wa kanitha no matoi uhoro wa magongona maria maragia thiini witu uguo twaciarwo ri ringi twaciarirwo ni ndaciarirwo tanu ni ndaciarirwo na njogu kuri waciarirwo na mbugu kuri waciarirwo na kindu fulani kuri waciarirwo nigetha gukurane mundu waciaragwo na mbugu ri acokaga gutuika ki mundu waciaragwo na njogu ri acokaga gutuika ki na njogu ni ndui no anyita
mundu wa he mwana waciara gwakauma na maguru hari mwana ciana iria nyingi ciumaga na mutwe niki giatuma transition iyo niki giatuma yuke Ngai ariria Ezekiel kumwira ariria mahinde maya we ararega kumariria niki karametigira no hari hinya wake transferite already Ngai kiria giothe atuririceire ndakioyaga back Wanyita na Ngai ndakwaragiria mahinda maku makwaririo matari makinyu Ngai wagikorwo wi munabii wako Ngai augite uganjie unabii waku karuta wira wina miaka 40 ukutungata miaka eno yothe ukihuyukaga mwaka wa 40 niguo kanjia gwika maundu na magekika Jesu auka aciarwo aikara miaka 30 mwaka wa murango 30 niguo eka bituko miaka 3 tu ya gwika maundu acoke hera na athie Musa nuraigwa ni atura Methusela ni matura mundu gwitwa Abrahamu nginya araciara na miaka 90 anyita araciara na miaka 90 ndira imagine gathuri ka miaka 90 gagiciara how do you know uyu niguo mugambo wa Ngai umenyaga atia ni Ngai waria ti migambo ti coco urajariria ti ago marajariria ti uraguri wi thiini wakwa taru he mwana kio ndirahoyagira ira arokire kiranitha-ini riu ndamuhoera ri aranjira aya ni moka ndamuria u yeni aya andu ago aria manyitite aria mandeheire mbugu maranjira na kaigwa ni aranjira makwira atia marauga gutire kundu ndirathie no meko no nguruta wira wao ngimira atiri toka haha ngimunyita guoko ndiramwira atiri tamere inyue andu ago na araguri na ngomi na ndiramutanjira maundu mothe ndamwe huthira kanua mere atiriri ni ndarega mutikuhuthira agetamuka uguo ni ndarega mutikuhuthira ri mwanake wakwa aragwa thi aranjia gubogotha thi ndiramwika deliverance akiuma hau ri aranjira mauga ni mathie na nginya riu ari sawa mamwira bye tondu ni hari authority nyuma nayo no niguo tini ndiramwira tini ndiramiuga tini ndirakuma ngome yo ndamwira auge tondu covenant ri ya miugire ya maundu macio ri ni we wina covenant iyo uguo nie ndingikwira atiriri Rafael uma Rafael kuma mothe ni ndakugarura uma kuma guku magongona-ini aca ni we Rafael warie na kanua gaku tondu kigongona kiu kiri thiini waku ukibunje na kanua gaku nikio Ngai arahuthira mundu gwitwo Ezekiel ahuthe tondu kigongona kia kwaria uguo Ngai ni agikirite thiini wa Ezekiel Wanyita Musa kigongona kia Ngai na Musa giakiritwo guoko-ini kwa Musa Wanyita kigongona kia Joshua nakio giakiritwo urui-ini kigongona kia mundu gwitwo Elijah manabii 400 mokire akimera ukai akimeta wa munyoro ukai magioka akimera ikai magongona manyu andu acio mageririe gwika atimetie mwaki mekire magongona mothe maria mekikaga magiginya magitinangia magita ngai ciao gwitinangia guku ri ti ati gutiari kuo thiini wa rugano rwao acha ti ati ni kubahatia marabahatia ati ni kuremire riu ri tugerie means cio aca ni maramenya ati kungikirema haha igongona riri ngirema riri tuingiraga riri ngirema riri twikaga uu ngirema riri twikaga uu riu manja gwitinangia ni high authority tondu ni manja gwita thakame ni covenant ya thakame mainvolvire nigetha covenant ni ya thakame etie mwaki uke uria marenda gwika no mageria matiahotire niki tondu metirwo kigongona-ini kia Elijah ni kwa betire wa munyoro akimaikire urona mundu gwitwo Rigathi aretana wa munyoro kiu nikio kigongona giake oturia wonaga Raila etanaga bondo andu othe magathi kou na mundu akiuma kuo magakua hugwite Wanyita tondu ni aharukio kigongona-ini kia kundu kuriku Moi atwitaga Kabaraki turamuhuraga ukoma kugucenjetie ni anjetire Kabaraki kuria Githaikuru tukiuma kuu eri nginya kanya mukore uraheo ukuima uhorerete okire koja oire anyitire kuguru kwa mburi guoko kwa mburi agioka akindiniria nyama akindiniria na agitinia tukeja kuria kuma kundu kire tukiuragia andu aria twari nao atiriri imuthuri utumuragia ki tondu ni aharukia kigongona-ini giake
na ndirĩ na say ũkũingĩra kĩgongona-inĩ kĩu ndũrĩ na say. Nĩkĩo Ngai nĩatũhete igongona ithuĩ nyewe tũrĩ magongona. Nĩwanyita? Na kĩgongona gĩaku nĩkĩo gĩtũmaga Ngai waku amenyeke nĩ Ngai ũrĩkũ. Kĩgongona kĩrĩa gĩkũruta wĩra, kĩrĩa kĩraruta wĩra. Kĩgongona thimũ ĩno gĩcirĩ thimũ ĩno nĩ kĩgongona na gĩkĩ nĩ kĩgongona. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Airtel na gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩa Safaricom. Gacimi kandi karĩa karĩ haha thĩiniĩ rĩ gegũcomora rĩtwa Safaricom. Gacimi kandi karĩa kĩ haha thĩiniĩ rĩ gegũcomora rĩtwa Airtel. Tondũ kĩgongona kĩrĩa gĩ thĩiniĩ wa thimũ ĩno nĩ Airtel na kĩgongona kĩrĩa gĩ thimũ-inĩ ĩno nĩ Safaricom. Ũguo nĩguo ta iyo tũmbĩtwo nawe nĩ Rafael. We ũrĩ kĩgongona, niĩ ndĩ kĩgongona. Kĩgongona kĩrĩa gĩ thĩiniĩ wakwa gĩatua kwaria rĩ kĩaragia Ngai ũrĩkũ? Nĩwanyita? Kĩaragia Ngai wa ngomi kana kĩaragia Ngai Jesu Kristo kana kĩaragia ũhoro wa Mũithĩramu kana kĩaragia ũhoro wa Mũhĩndĩ. What kind of a God that speaks? Nĩkĩ kiumaga? Na kĩu kiumaga kĩna hinya ũrĩkũ? Kĩgongona gĩa kwanyu rĩ kĩrĩ na hinya ũrĩkũ? Nĩwanyita? Ta rĩu rĩ nĩgetha kũrũa wa Mũnyoro na Sugoi makĩrũa rĩ, ũyũ nĩkĩ kĩratũma ũyũ araritiribu mũciĩ? Nĩwonire Sugoi nĩarakire mũciĩ na gũkũ Transmara. Mũndũ acokaga kwao kwanjia mbara. Acoka kwao nĩkĩ? Karĩ kĩ gĩ kwao? Ũyũ aracokire kwao. Mũndũ ũgwĩtwo left handed ha aracokire kwa Ishaweli. Kasugui aramũkorire kũ? Okũ. Ndarĩ na nyũmba ta Karen. Ndarĩ na nyũmba State House na State House. Ĩno ĩ haha front rĩ nĩ nyũmba yao. Nĩkuo aikaraga in fact. No matinacemania kũu. Araikũrũkire kũ? Kũrĩa gwĩ kĩgongona kĩa mũciĩ. Kĩrĩa kĩaragia. Wa Mũnyoro nĩkuo gwĩ kĩgongona gĩaku kĩa mũciĩ wa Mũnyoro. Nĩkuo power ĩrĩ. Sugoi rĩ nĩkuo gwĩna nĩkuo kwĩna power. Nĩndikana nĩũranyita na mbica ĩyo. Ũcio nĩguo ũhotaga kũmenya atĩrĩrĩ ũyũ nĩ Ngai ũrĩkũ waragia thĩinĩ wake. Nĩ Ngai wa maithe, nĩ Ngai wa mĩano, wa aragũri, wogo, kana nĩ Ngai wa mũthemba ũrĩkũ waragia thĩinĩ waku. Andũ a Mombatha macokaga Mombatha. Mijikenda magathi kũrĩa kwa Mijikenda kwa wazee wa kana mũndũ athĩnĩra Nairobi acokaga gĩcagi kũrutia. Ona ũngĩthĩna piũ ũcokaga o kwanyu mũciĩ, tondũ kwanyu mũciĩ nĩ kũrĩ kĩgongona. Gũtirĩ mũciĩ wakwa mũndũ ũtarĩ kĩgongona, na mũciĩ kwanyu nĩ kũrutagia nditi. Na kĩgongona gĩa kwanyu nĩkĩo gĩgũtũragia thĩna Nairobi kana nĩkĩo gĩtũmaga ũhotane mbara. That is true. Kĩgongona kĩu gĩa kwanyu nĩkĩo gĩtũmaga ũgatwarithia gakari Nairobi kana ũgainũkio wĩ mũrigo kwanyu kana ũgio nĩ ahiki. Kĩgongona gĩa kwanyu nĩkĩo gĩtũmaga one ahiki makũmbĩrĩire. Ũkonaga wĩ wa bata mũno, ũkonaga wĩ mũndũ mwega mũno, wĩ mũndũ wĩ atĩ tarĩu ndacemania na kĩhĩĩ gĩakwa kĩmwe gĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, mimi si watafutangi wananitafuta. Madem si watafutangi manze. No ndarora kĩhĩĩ gĩkĩ tikĩo kĩraria nĩ kĩgongona gĩa gwitũ tondũ nani nĩguo warĩ wau. Nĩwanyita? Wathi na guka nĩguo guka na atumia 38. Nĩguo kĩgongona kĩu nĩkĩo gĩthamakaga thĩinĩ witũ. Baba arĩ wa atumia erĩ, ariũ a nyina na baba othe marĩ atumia erĩ arĩa mtũĩ. No rĩu wathi na kũu nĩ ũcemanagia na gathura kangĩ ũkona kau nĩ gakwanyu, ũkona ĩno nĩ thura yakwanyu, ũkona ĩno nĩ thura yakwanyu. Nĩkĩ? Tondũ harĩ kĩgongona kĩrĩa gĩthamakaga gwitũ. Nĩwanyita? Na gĩthamakaga na njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra ĩyo. Ũngĩrora kwa Juda rĩ, ũrore kwa kuma Isaka, Jakobo, Juda gũikũrũka ũguo rĩ, nĩ kĩgongona kĩrĩkũ gĩathamakaga? Nĩ kĩgongona gĩa ũtharia. Rora nginya Jesu harĩa agĩtaha aumĩra oro ũguo atĩ nĩ mũta arahũra ekora rũĩ-inĩ, ekora nau na mũmaraya. Atĩ nĩ mũhiki. Nĩ mũhiki Mũsamaria. Warĩ na arũme atandatũ nyũmba. No ũcio arĩ na gati wake. Na ũcio wake ti wake. Na nginya wa gatandatũ ti wake. Nĩ macemania na Jesu. Nĩ macemania na Jesu haha. Na kuma hau Jesu ndamũtigire. Kuma hau na Jesu amũrire ciugo irĩkũ? Ũngĩmenya. Tiga tũmaĩ tũu ũranyima hau. Niĩ nĩ nguĩte maĩ ma muoyo. Na kuma hau magĩtuma ndũgũ. Na ndũgũ ĩyo yatumirwo, thikĩrĩria, kuma hau matumire ndũgũ nginya mũtumia ũyũ agĩthiĩ akĩgũra maguta ma goro. The most expensive maguta atĩ oke eke Jesu massage. Maguta manungi wega. Oke eke Jesu massage.
Udede twicirie ta andu twambe tugwe na bado nje turi ahonoku twambe tugwe hanini tucoke tuhonoke. Na andu angi makiugaga ni kiria ati ni kirathimo makoragwo nakio ki andu aya. Inogwa hatina tena nituguka hau. Muhiki uyu ri riria anjirie gwika masaji ri anjitire njwire yake ni anjirie gwika Jesu masaji nayo. Yari ndaihu. Ni yari ndaihu. Jesu matiekiraga mibuto mekiraga kanju. O gicuka. O gicuka kia mathai. Manyita nikio mundu gwitwo etagwo te muthigani Judas riria acothirie mutumia hari aroretie ndeto ino ri akiona muthamaki witu uyu ni ekurundu anyitire mutumia akimugucia kimya maguta maya tungikiendia magoro muno makiri magoro murarega twendie niki maguta maya no ni distraction yekagate are tondu mumayo uyu ri ena riciria ritari riega kuri arorete no mahitia ni mumaraya muhitia kana ni Jesu muhitia tondu Jesu ruruka rwa kwao ni cionje cia andu aya no nyita gumoguka we ni cionje cia andu Ajuda nginya Abrahamu ni cionje cia andu ariku mona ukona kenja kuini sikati dada komiona kihumo giaku wanyita kihumo giaku nikio gikoragwo na ngai ya kwanyu ni ngai iri kwithamakaga kwanyu. Koguo no aririo migambo ya kumana na kigongona gia kwanyu wicirie ni mugambo wa wicirie ni ngai irakwariria no githe ni mugambo wa kwanyu na riu ngikurana mugambo uyu wa ngai atia na mugambo wa kigongona gia kwanyu. Wa mbere wa identify kwanyu ni kuri kigongona riu wakurana kwanyu ni kuri kigongona ri umenye kigongona giki ri kiarutagirwo ndui kiarongoragĩrio ndui riu hani ukumenya haha hatiri ngai ukamenya guka wanyu ari mundu mugo guka wanyu ari muragori guka wanyu ari murogi ukamenya guku gwitu kwina kigongona kioragori kigongona kiogo kigongona kia umaraya tari gwitu ri ndikweta umaraya tondu andu aingi ni macambagia makauga atiriri ati gukorwo na atumia eri atatu ri ni mahitia ni ndiui mahitia ndi ndathoma Biblia ikanyoniria mahitia make ma gukorwo na atumia eri no ni hakwa nyendaga mutumia uriku umwe tondu ucio ni wa ingihotana nake wanyita no Biblia yothe ri Jacob we na atumia igana Musa na atumia igana andu acio othe Ngai ahuthirite ri amahuthirite mena atumia ingi logic yo ndimiui ndingihota kwagi umuthi ati tuge twagio atiriri ati Biblia ni yugite ati ukorwo na mutumia umwe tiga haria heritwo ungikorwo wi mutongoria wa kanitha ni wega gukorwo na mutumia na ni opinion yao ya Paulo muno uyu wa kanitha na ni opinion yao ya Paulo no kirira giki kingi gia gukorwo na mutumia umwe ri ni kirira kia Mungeretha ni warehire Biblia ti kirira kia Biblia no ni ndinakwira ra uthio gacaria atumia na ni ndinagarura miario kuga atiriri ati ni wega kana ti wega hau huthira hakiri ciaku witwire ni ciakwa huthirite ngauga atiriri mutumia ni umwe gwakwa simple as that riu ungikona aku 10 ri na matuke justifiable ri ndingikugiria tariu baba tondu ni watumia ingiri ahonoke ri athie kanitha ri agie na kiugo gia kuhunjia ri ni tukumugiria hunjie abana tondu na atumia ingi kana ni tukumwira riu ri ingata atumia ciothe na ni aciarite ni ihe nguru take ni aciarite ni tukumuingata tungimutinga muingata hau hangi ni haku tumira hakiri science ri andu aingi ni mendaga kurira ritwa science ini but science ni spiritual tondu science yaragiriria kindu supernatural kindu giukite na njira ya magegania kindu kiu giukite na njira ya magegania ri ni kiri kihumo giakio tau ni mageria ku justify ati mundu ari nugu akiuma nugu agituka homo sapien homo erectus homo habilis uguo ati kuigwa ri athiaga na maguru uguo ta kanugu agithiokirite katuregete gucenjia niki formation ira turi nayo ri turegete gucenjia niki tuthito inamanite itutukanagirwo muno tondu riu twiragwo riu ndukona yo ni science no twiragwo ngatwimire mbaru-ini anga ciao riu he kaundu ngwendaga gukwira riu na science yo ino igatwira atiri mahindi ma mbere ma mundu mena miaka iria mingi piu monekire Kenya Turukana wanyita mahindi maria matene piu monekire kundu kuriku ungithoma Biblia wega ri ni kurehaga ukona Kenya niyo
mũgũnda wa Eden nĩkuo ciũmbe cia mbere ciarĩ. Nona ni science na Biblia nĩ ciareha nĩ cioko kĩndũ kĩmwe. Rĩu rĩ ũhoro wa masturbation rĩ, that science nĩ ku apply ka tondũ maũndũ marĩa tũreka na maũndũ ma masturbation ũranidi gwĩka na moko, ũranidi kũhũthĩra kĩndũ ta maguta, ũranidi kũhũthĩra ta mahũthagĩra kĩrĩa mahũthagĩra kĩrĩa gĩothe mahũthagĩra nĩ kĩndũ gĩthondeke. Science hau nĩ yaingĩra. No rĩu rĩ roho ũcio kaũndũ kau gakwaragĩria wĩke ũguo rĩ, nĩgetha na Gĩthwaĩri matũgĩtaga kunyonga manke. Kaũndũ kau gakwaragĩria, kau gatũmaga wĩigue ũgatiga andũ sitting room, andũ agima Rafael makĩria, Njenga wa Digital hau na Mũkango na andũ othe ũkamba ũkamatiga, ũgokĩra ũgathiĩ bedroom. Roho ũcio ũkaga nĩkĩ? Roho ũyũ nĩ kũhandwo ũhandagwo, ũkoragwo wĩ part ya kĩndũ gĩtagwo Luciferic agenda. Nĩ roho umanaga na Lucifer mwenyewe, na roho ũyũ ũkaga nĩgetha divert kĩrathimo gĩaku. Roho ũyũ ũkaga nĩgetha ũkweherie kĩrathimo-inĩ gĩaku. Ũngĩrora andũ aingĩ arĩa mekaga masturbation rũciũ he handũ makoragwo makĩroka, heka interview akoragwo akĩroka, heka biacara akoragwo akĩroka, na eka masturbation kawĩra ka rũciũ gakora, ka interview ka rũciũ akagwa, kana ũkaigua rũciũ nĩ ahũrĩrwo thimũ akĩrwo ũmũthĩ gũtirĩ, arĩa tũgũthiaga gũtirĩ. Nĩkĩ? Ũguo nĩ roho ũthondekagwo na wĩhandaga ũkaga nĩgetha ũkweherie mũbango-inĩ wa Ngai. Ũguo purposely the reason ya kũnyonga manke, ya gũita kamange kau nginya gakue, nĩwanyita, nĩ gũkũdiver, is a spiritual diversion ya gũkweheria in the presence of God, kana in the promise of God, kana in the desires of God. Masturbation ĩricutaga kĩ? Nĩ kũũraga yũragaga. Rĩrĩa yakwagithia wage gũthiĩ interview nĩ kũũraga yoraga interview yaku. Rĩrĩa wakwagithia kabiacara mũrarĩ mũhũre rũciũ nĩ kũũraga yoraga interview yaku. But physically ĩkaga atĩa? Physically nĩ gũkũũraga ĩkũũragaga. Mũriũ wa Juda rĩrĩa erirwo akome na mũtumia wĩtagwo Tama, akome na mũtumia wa mũrũ wa nyina ũrĩa wakuire nĩgetha amũciarĩre, mũndũ ũgwĩtwo mũriũ wa Juda number 2 ndetĩkĩrire, nĩ athire ũrĩrĩ na mũtumia, no akinya nĩ gũita mbegũ aitire mbegũ ciake thĩ. Ĩyo nĩyo masturbation. Nake Ngai arĩ igũrũ akĩona mwanake ũcio ũreka, Ngai akĩmũraga. Ũguo the spiritual aspect ya masturbation ĩrehaga gĩkuũ, na nĩkĩo kwĩna andũ othe arĩa mekaga masturbation they are spiritually dead. Tondũ gũita mbegũ ciaku thĩ nĩ kũkua, nĩ kũhe kĩndũ woraga, wacionũha nĩkĩ? Kũnũha mbegũ icio rĩ nĩ kũrehe kwarehe mbara gatagatĩ-inĩ gaku na Ngai, kwarehe mbara in your spiritual realm, tondũ nĩwagacĩrithia, nĩwatũgĩrithia ngoma kana caitani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Gũita mbegũ thĩ nĩ kĩgongona weka, nĩ ũndũ ũmwe na gũita thakame. Nĩkĩonaga ago ta he mũndũ mũgoi harĩ muru wĩraga andũ matware wakoma uta ukende wakoma na mũndũ mũka ũcio agakwĩra we akorwo ta CD o CD kana ehure ũkamũtwarĩra ehure agatwarĩra mũndũ mũka ũcio nĩgetha ohe mbegũ ciaku. Power ya masturbation yoka nĩkĩ? Tondũ sperms nĩ kĩndũ kĩrĩ muoyo, nĩ kũũraga woraga kĩndũ kĩrĩ muoyo. No rĩu nĩ andũ aingĩ mũno maracitũragwo megũteithĩka atĩa? Tondũ ũgũtonyio ũhoro wa masturbation na wa gay na lesbianism ũgũtonyio, tondũ nĩ gũtonyio mũndũ atonyagio, ĩgũtonyio kuma ũkoragwo kũrĩ kũritũ mũno, tondũ gũkomwo nawe na thutha nĩ igongona rĩa gĩcaitani. Masturbation nĩ igongona rĩa gĩcaitani. Lesbian nĩ igongona rĩa gĩcaitani. Rĩrĩa weka ũguo nĩ ũnenahagia, nĩ ũtũgĩragia ũthamaki wa ngoma. Rĩu ũthamaki ũcio watũgĩrĩka rĩ, ũgũtuaga ngombo, na kumania na hau ũtũraga wĩkaga maũndũ macio, na ũtũraga wĩriragĩria gwĩka ũndũ ũcio. Yani ndũngĩona toro, ũtuĩkaga addict, ndũngĩona toro ũtekĩte ũndũ ũcio, tondũ nĩ watuo ngombo thĩinĩ wa ũthamaki wa kwa ngoma. Nĩ watuo ngombo na immediately o ũrĩa ũreka masturbation noguo ũtunyagwo irathimo ciaku. O ũrĩa ũreka masturbation noguo ũiyagwo maiyo, ũgathiĩ ũkeherio kĩrathimo-inĩ gĩaku, ũkeherio ũtungata. Nginya mapastor nĩ twĩkaga, mabishop nĩ twĩkaga masturbation, maprofet nĩ twĩkaga masturbation,
nä tå komagwo nao na thutha nä twä kaga lesbianism andå acio å rona gå tirä må ndå kä roho kä u gä gå kå nyita gä tispeaga we wä å kana wä å gä titambå raga wä na maguta mahiana atä a gä titambå raga wä na å hoti å hiana atä a hau å ranindi gå teithio na wä na masturbation wakwa nä wä masturbation wä yarie caria må ndå wä yarie kä u no kä o kä honia otherwise ndångä hona wä itå rå re nä getha å gä e na må ndå å kå rå gama nawe na tä gå kå hoera å må thä masturbation atä thire ndä ngä thira nä process nä mbara twanjä rä ria na nä mbara tå kå rwa ona no tå mä rwe mwaka må gima tondå nä å rä thiaga å guo å gakorwo nä watiga mä eri ä rä mweri wa kana å gekora tondå arä a mekaga aingä ngwicira nä mendaga gwä ka matiendaga å ndå å yå apostole no å korwo wä rirä te rina rä rä å horo wa ĩtagwo atĩa spirit ĩyo nĩ succubus na incubus spiritual husband na nĩ related tondå rä u rä rä a å ranyonga mangä rä å rehage mbica ya må ndå nwanyita å gä ka masturbation å rehage mbica ya må ndå må ka rä ngä heka må ndå må ka weriragä ria kana må rutaga wä ra nako nä ko rehage rä u in the spirit å koragwo å gä koma na må ndå må ka å rä kå physically hatirä må ndå må rakoma nake tondå nä guoko gwaku no in the spirit he må ndå å rehire na rä u må ndå å cio wanjia gwä ka maå ndå macio rä ona rä rä a å gå tuä ka toguo ndaigua må ndå å gwä two wa digital akä aria rä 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 a å gå thiä gå koma na må ka guo rä no nginya å ngä rehe må ndå må ka å ngä wanyita no nginya å ngä rehe må ndå må ka å ngä nä getha no ti må ka guo yaya maroria atä rä rä o ti kå masturbate mamasturbataga monaga magĩkomwo nao kana magĩkoma na andũ angĩ nĩ roho ũcio wa masturbation nĩ kĩroho kĩu gĩkũrehagĩra mũndũ mũka kana gĩgakũrehera mũndũrũme kana ũkaigua ũgĩkomwo nawe nĩ wĩ mũndũrũme no ũkaigua nĩ watonywo na thutha no kĩndũ kĩu ndũrona nĩ ũragũtonya no nĩ kuona ũrona tarĩ kũrota no ndũrĩ toro no nĩ ũraigua harĩ kĩndũ gĩrekĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku wanyita ona atumia aingĩ arĩa makorwo maigua mena spiritual husband ona no akorwo physically mũrarie nake na akwĩre nĩ ndatonywo na rä u rä aya marotaga thuri ta rä u anake arĩa matahikanä tie å karota wä na må tumia na ndårona cura rä mwe nä å rona rä mwe ndåramä ona mũcio ndä metagwo ma spiritual husband na ma spiritual wife na moka atä a nä gwä kä no gä kä rio no wä gä rä re wä kä rio no må ndå å yå å rona må gä koma nake ti å yå å rona må gä koma nake nä roho wa majini nwanyita wä ikagä rio roho wa gå kweheria tondå gayism, lesbianism, spiritual husband, spiritual wife na masturbation source yayo nĩ ĩrĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa ngoma the highest ranking na yarehirwo through foreign angels nwanyita foreign angels na nĩo ũraigua andũ aya makiuga ũhoro wa Anunnaki ũkaigua Enken Angarke acio nĩ athamaki nĩ angels arĩa magũire arĩa maingatirwo na Saitani akĩingatwo rĩ nĩ aingatirwo na angels fulani na rĩu rĩrĩa maikũrũkio gũkũ mokire gũthondeka ũthamaki wao ũrĩa marĩrũmagĩrĩra na ũrĩa ũrĩrũmagĩrwo nĩ andũ na rĩu kũruta andũ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai rĩ nĩ kũmatonyia thĩinĩ wa kĩgongona gũkoma nawe in the dream kana gũkomana na mũndũ in the dream lesbianism na gayism na ũhoro wa masturbation nĩ kĩgongona rĩrĩa waita spams cia thĩ nĩ kĩgongona ũkoragwo ũkĩruta nĩ ũndũ ũmwe na andũ matemaga ũguo moko akaura thakame ũgacũna na ũrĩa ũngĩ nĩ kĩgongona gĩtagwo Luciferic altar gĩa kũhota na rĩrĩa ũraita spams ciaku thĩ nĩ ũndũ ũmwe na ũrĩa tũrutaga sadaka kanitha-inĩ nĩ wambatĩria kĩgongona kĩa ngoma rĩrĩa mwakomania na mũndũrũme wakoma na mũndũrũme ũrĩa ũngĩ nĩ wambatĩria kĩgongona kĩa ngoma rĩrĩa warota ũgĩkoma na mũndũ mũka spiritual husband kana spiritual wife nĩ warota tondũ spiritual husband na spiritual tarĩu ũngĩrota nĩ mũkomaga na mũndũ mũka tondũ nĩ akĩte agatuĩka mũtumia waku in the spirit na atuĩka mũtumia waku in the spirit mũkoragwo nĩ akoragwo akũrutĩire nginya sacrifice na agakũrutĩra magongona ma kĩhiko na agakũrutĩra maruta mothe marĩa marutagĩrwo ma kĩhiko rĩu kumania na hau rĩ nĩ ũrotaga nginya nĩ wagĩa ihu nĩ waciara nginya mwana spiritually ũgaciara mwana in the spirit mwana ũcio nĩ existaga
thĩinĩ wa kĩroho tondũ nĩ wonaga nĩ aciarwo mwana ũcio nĩ akoragwo arĩ kuo in the spirit nĩ existaga ũrĩa wonaga Jesu nĩ aciarirwo nwanyita wena tũkenge twa ngoma kwĩna tũkenge gũkũ tũingĩ mũno kwĩna andũ megũkũ ma existaga gũkũ nĩ maũndũ very serious nwanyita kũrĩ andũ ma existaga gũkũ akwa ngoma mekuo ningĩ rĩ to in the spirit maciaragwo ona kũrĩ angĩ maciaragwo physically ũgakomwo nawe nĩ kĩndũ ũkagĩa na ihu wagĩa na ihu ũgaciara mũndũ no mũndũ ũcio ti mũndũ nĩ spirit for example Jesu Maria nĩ gũkomwo akomirwo nake gũtuĩka nĩ ihu rĩake rĩa kĩroho ũguo Jesu nĩ agereire process ya mũndũ no ti mũndũ nĩ roho ona kwa ngoma nĩ kũrĩ ũguo wanyita nĩ kũrĩ mũndũ ũciaragwo nĩ mũndũ nĩ muonaga mũciaraga nake na mũndũ ũcio characteristics ciake na maũndũ make mothe ona ũngĩmũhoera ona ũngĩmwĩka atĩa akoragwo kwa ngoma gatagatĩ na mũndũ wa Ngai ũciarĩtwo wa Ngai ekaga maũndũ ma Ngai ni andũ acio ta Jeremia ona ũtanaciarwo nĩ ndakũĩ ni andũ acio ta Elisha ta Musa andũ acio mekaga maũndũ manene ni gũciarwo maciarĩtwo nĩ roho tondu o marĩ roho in the body aya mathiaga gũcera kwa mũndũ magatiga nguo cia thĩinĩ hiki magagũtigĩra hau ũguo na tũmaũndũ partly arĩa mokaga gũcera ta gwaku rĩ atigaga thuruarĩ tondu nona ngui ĩngĩtũkumagara ũguo nĩ thiaga ĩgĩthugumaga nĩgetha ĩgĩcoka ndĩgate thaha nĩkũ mark territory rĩu gathuruarĩ kau gatigwo gwaku nĩ gakũ mark territory nĩgetha kũngĩũka nĩ gũcogotha life raiu nĩgetha kũngĩũka mũtumia ũngĩ kana mũndũ ũngĩ tondu mametaga maraya kũngĩũka ũngĩ rĩ akore gathuruarĩ kau rĩ nĩ ekũmenya mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩ na mũndũ nĩ territory ũyũ nĩ marked mũndũrũme wĩtagwo andũ a hũra ũmwe nĩ ngĩoĩ lesbian masturbation ya mũndũrũme na ya mũtumia na spiritual husband spiritual wife na gũkoma na nyamũ gũkoma na ng'ombe gũkoma na ngũrwe gũkoma na ngũkũ tũngĩ kũrĩ andũ makomaga na ngũkũ wanyita gũkoma na mbũri gũkoma na ngui tondu gũkĩrĩ atumia taruga atumia aingĩ mũno ta gũkũ Kenya na gũkũ Kĩrĩrĩcio na Kareni na Thome kũrĩ andũ marerete ngui cia gũkoma nacio tondu maugaga ngui ĩyo rĩ ndĩthiaga nja enayo ngari-inĩ enayo mũciĩ ndĩthiaga kwagana no nyita rĩu agaprefer gũkoma na ngui maroho macio mothe ma advanceaga ũthamaki wa ngoma maroho macio mothe ma advanceaga kĩgongona rĩrĩa maũndũ macio mekĩka kwa wũingĩ rĩ kĩgongona nakĩo kĩa ngoma nĩ kũneneha kĩnenehaga tondu nĩ sacrifices irarutwo na rĩu sacrifices icio nĩcio tũbunjaga nĩgetha gũtigithũkanio na kĩgongona kĩu ũingĩre thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai very nice thank you ngoro kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa nĩ wacoka thĩ nĩ ndathire kwa Best Masako na makĩndeithia na mbeca cia kũboost wĩra maheire 500 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte no gathi wega mũno ingĩkwĩra wĩ hau mũhũri wa biacara ũraigua hinyĩrĩrĩkĩte kana wĩra waku wĩ thĩ nĩ ũrabatara kũboostwo thiĩ kwa Best Masako nĩ megũgũteithia na ndũrabatara nginya kũiyũria maratathi maingĩ aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712 228 490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.bestmasako.co.ke